Muingi thiini wa gicigo kia Ndaragwa ukoretwo ugikayana gucakaya ni undu wa kuhatiririo ni mathina matiganite ni undu wa kwaga utamburukia mwega wa motungata matiganite. No indi thina uyu ukoretwo ukirehwo ni uraihu wa gicigo giki. Ndeto iria ministry ya ugitiri wa thiini iranyihire gicigo giki niguo gukinyaniria utungata mwega kuri muingi. Ni kumana na ndeto ino atongoria thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti mambite kung'etia matura maya niguo guthurima na kingi maundu maria makoretwo magithinia muingi uyu. Governor Francis Kimemi akiaria hindi ya giikaro na muingi arauga riu ni mehotorete gugacirithia utungata wa muingi ona makiria waki-ini wa barabara iria ikoretwo igitanga muingi na njira nene. Kuruguria miradi ira twakite guku, kwina miradi ya mai, kwina miradi ya barabara twakite guku nyingi taki machine iria ndagurire guku kwina unit ukuregiteithia itwara ria Shamata. Oho ningi ni ongereire na kuga ni magukorwo makiiga kieheri-ini kigina gia gwaka njira cia gutegeko tauni-ini ya Shamata. Ni turathurikite itwara ria Shamata ni yatwikire district njeru ire twa Badea. DC ni atumitwo na kuo marikogwo me self contained hari maundu mao mawandikani wa mawira, maundu mawathani wa matura mena DC wao, mena madio mao, mena mashivu tukugira mashivu na madio mao nigetha Shamata yaje guthii na mbere ningumakira githii ya kwehia waru cia guku na mboga cia nigetha mote guthii na mbere na tuthambia town ino nigetha hote guthii na mbere turakire borehole. Ningi Kimemi arauga unyitaniri wake na mutongoria wa bururi gicigo giki ni gigukorwo gigitambirio mai matheru, akiongerera na kuga mai ma miberethi marikiragwo na mbeca nini ona makiria. Andu a Nyandarua maikirwo mai kundu guothe county yothe ya Nyandarua itigakire ngiri connect mundu mucii wikirwo mai make nigetha ituike ni guteithia andu itumage na mai no tiwika biashara county ndika biashara na andu ayo. Na hindi ya icera riake Kimemi ni atugite andu akuru na mitungi ya gas hamwe na mirengeti niguo kumateithiriria gwitiria heho ya guku. Hena mirengeti 600 kuri andu aria akuru guku mbeca cia andu aria akuru itiroka kwa wingi ni tugwika census nigetha tumenye niki Nyandarua guturite andu aria akuru mationa mbeca. Handu-ini ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.